Riu daimono kana ngoma iringira hindi no urathukuma ri Ngai arokwehereria. Ngai arokwehereria. I think ni turagibatara gukorwo tukiunderstand mahinda. Very true. Ona hera ati thigiri ni kanyamu kanini no ne kaigagira muthindo. Kaigagira muthindo. No ihinda riria gataka utakwiyoera. That is the knowledge of understanding time and season. Ukiona kiurio ni arume marenda gukuhikia ri tiga kumarega. Todo season iyo ya kuhetuka. No na season iyo ya kuhetuka. Ona ungekahaka marashi ma China. Ona ungekahaka makeup. Tondo kwina andu meringaga hindi iyo warorio no kwiringa hari ringa. Mundu twĩtĩkĩre. Twĩtĩkĩre mundu wa Ngai etikira mundu guo gatagati ka andu acio marakuria. Ndungiaga omwe ugathie nake. Na kuhiki. No wewe ringa riri ororio. Tukugoca tukwire imeni nene imeni kanini riri ringi ni urutire rwara. Ejira kuigwa Bishop JJ akiuga atiriri aki Bishop waku ri. Akio ni uru muno kwaga handabu wina miaka 35 na no urathio kinaga haria kwa youth ni niki wetereire. No understand you. Rio na he undu araigire atiriri ati wina miaka 35 na maguru nyitithanitio wathi mundu bia gukuhutio guo. Kuna kwaga handabu. Kuna kwaga mitugo. Muhitha njaga na ciara. Uragika uguo niki we. You cannot act like you are 18 years. Season ya guciara. Mundu wa Ngai season ya gukena ri kena. Ndakugeithia mwirori wakwa wacoke kunyitwo ngeni thini wa tabarĩto ya muthenya umuthi ni mĩoko wakwa ni sinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigu ncokagia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri uthia na mbe na gutuonia tukuragira tabarĩra cia gugutara gukuhingia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu andu mako makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kindu kigitumaga tuitwo the muri family the only family with positive vibes tuthikagiria andu othe na tukamweke wa kwiaria na mundu akaria kuringana na urawe angiona kwagirira ndogano rwake na maundu mothe ni megukoro memega no wega tukurikania tugithi na mbe na guturorera ni tukwira kwina andu a mwanya muno metagwo Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris na mabangagira thabari yaku ya kwenda guthii kure guothe nda guthii kwenda guthii Mombasa kwenda guthii Dubai kwenda guthii kuru guothe nda guthii thabari yothe banga guthii andu metagwo Mavo Hill Safaris maragubangira thabari yaku magubangira kuri ugathii na mutaratara uriku ukahuthira ngari iriku ukagera njira iriku macio mothe magubangira na njira njega. Riu tuna kindu turaku introduce kitagwo Musafiri Wallet ni kuga atiri no kono amenya ni ugathii December no ambagie kurihora kahora na riu ndeto njega ni warani na CEO wa Mavo Hill Mr Ian mambie gubangana getha maundu maku mambie guikara oro wega na tugucokia ngatho andu metagwo Fineland Properties Limited. Karibu sana. Murega njitagwo David Dogo na ni CEO wa Fineland Properties Limited. Turamurehera project iretwo Genesis Estate Project. Ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC na ni ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Turakunyita ugeni guku gwa Fineland Properties Limited kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku wa mbere guku ndona kundu gukuru kundu mundu agiaka retirement home mundu agiakira ciari yake na mundu angigura thuguri mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai kwina barabara kwina thitima o ti mundu wakite na guku ri ni Kiharo constituency eni guku ni kwanyu ni kwa muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we gonda broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23 uke wigire mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ungiona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage yukari uyu mugunda uyu tiri. Thank you. Asante. Thank you very much. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno twina Apostle Ibu wa Kayole
no riu ahunjagiria njiro na guku ni kuo gwitu. Karibu sana. Thank you very much. Asante sana. Ndekora guku witagwo by default. Guku witagwo njiro na woka by default. Tondu ngwiraga ona Ngai aikara no agoka. Kai ore meti. Die ndukana makio ni ona ndutaga wira. Ndakoje itigokonie. Ndakoje itigokonie bata ni wakora kundu kuriku. No ngari ni ndagwita. Aza tio ajita. Ithe toke ondo waigua nabii. Ndaiga njuke. Asante sana. Atha icio ana atia. Ni ndi mwega. Ngai ni amenyereire na ni anjikite wega. Na ni thengio muno for this visit. Ni ndacokeria mathani ngatho muno. Ni ndakena ni wani surprise. Ni ndirakurire ukihunjia kura kwa apostle ne bishop ne archbishop. Bishop JJ Gitahi. Ni amuriwa gituika archbishop. Yes, that is our archbishop elect. I don't know. Ni ekuigiriro ne ekuinducto. Ni ekuinducto. Riu niyo ni mibango ya dini. Mau ni make. Macio ni make. Ni mwene kanitha witu. Riu angiuga ni ekuinducto ni sawa. No, we gave him that position. He's our archbishop. Okay. Yes. No, ni ekuinducto very soon. Very soon tugu. Ni murega kunjita archbishop wa murio niki. Na ni ufatie. Waganu ucio iguru ona bati gwetwo popo wa murio. Na ndo bagwetaga gacunguruma kumene no mothe matikana gwetio guo. Tugwetaga pop wa murio. Ate we ni ithe wito wa murio. Yes. Na wega muratha wici ndakundio kihunjia ku Sunday. No kirekereria kiugo. Asante. Ugakimenyaga to murio njui. Owe maundu maingi muno. Jehova Ngai ni kuokoka sio kuboeka. Ngwiraga atiriri, I am driven in Ecclesiastes 3 verses number 1. Yugaga atia? Ondo na ihinda ria guo. Yes. Ni kuri nguo cia toro. Na cia njongoingo. Njongoingo ni ndui. Njongoingo tige turo. Ni kuri nguo cia guthie kanitha. Na cia guthie date. Tarugithio ndwona ure wa ngora. Ici nĩ nguo cia uthio tungata no riu hindi ria ringi githe ndikuga nginya na jeans ti kuga ati ni huthitie utungata ucio ndono haria oundu na ihinda ria guo ku andu riri mundu ni atiga riri ona hena mandiko ni athoma thibuku ria Ecclesiastes ndikani mugwanja rigaga atiriri ndugagithinge muno ndugakue ta ciethe tondu kirekano ki ni ukuthomera tugo njigwe ningi toku ukuhonokia ndikani mugwanja 11 awa muthingu ndikani ibuku ria koherethu ukigetha koherethu kuguuririo nona kawe no nyihu wa cigo cia Jehova oro ni wa kuraihiriria oro ni wa kuraihiriria 17 kana ni mugwanja 11 ore nditukumenya 11 mugwanja ni ubati wetha na ni ngwethere ha thimu-ini nigetha tumione na ihenya ni ta methe hau uguo ati wauga ati wega guthinga muno na ciugo icio cieho ciugo icio na no nginya tugiciethe nio nginya tuciethe nigetha riri tutirakiuga mundu agagithinge tawe taurore hega reke ngwire no nginya andika don't be overrighteous don't be overrighteous don't be ni cigana tarwa ni kuja ni cigana riu nakwira atiriri niye ni ngwenda ngayume Ecclesiastes 7:16 ni no adikorete muno no haria roho waku withahitie muno riu ndungikimenya maundu ro uguo tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria ukwenda kwiyuraga niki werwo kuhoya werwo guthathaiya werwo atia angari kuria tareke thome ringi ni andu mona tari biblia turaria makona tari maundu twinamo tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria ukwenda kwiyuraga niki koguo mundu no eyurage ni guthinga makiria andu aya a uthingu no theru aria mona tutari andu ega andu aria athengo na oreri ni giage giko sometimes tondu mandiko ndungithera uthingu wa Ngai ndungiukinyia na nikio ndakurire muthenya ungi mundu wothe gatwitira ati ni muthingu kuna aka make sure athi kiro kinene gitinungaga ndungithinga ukirie Ngai na mandiko ni magitwira urakenda guthinga kai urenda gukua
anga urenda gukua we koguo andu na mona gatatu tari ahonoku ni kuigeria balance ya gutura muoyo no nya ukaringaringa 1 2 1 2 na riu guku the gutituraga andu wega guku aca guku tikura tura wathinga muno thie kuria wathinga muno mutheno kuri bota unyanya guo ni tugeithirie tugeithie nä ndakugeithia mwiroreri wa The Morio Family nä niä wanyu Apostle watu wote Apostle Ibu wa Kayole umuthi tugatika muno nä tondå rä u nä må kire gå kwa Altar of Elevation Church tukoragwo Jiro stage ya Makama Hardware Ngai witũ aromarathima muno. Welcome so much tupate neno la Bwana, tupate neno la kuongea kuhusu mapenzi na tuhoe na Ngai witũ aroturathima muno. Amen. Koherethu akiuga ondo na ihinda rĩa guo. Ondo 3-1 koherethu 3 no haria tuma uthire ndagithie riu ndejo munyihanyihire we Johana muhotithania ni arekereirie kirekaniro ni kia murega kirekaniro ni horo wa Ngai ni wa murega 3-1 koherethu 3 kahari 1 ikoiga atiriri mundu wa Ngai atiriri kindu o giothe ri kiri ihinda riakio ona undu wothe uria uri guku thi ri uri ihinda riaguo ni kuri hingo ya guciarwo cokera kahari 1 niho ngukwirite uthome tiga kwĩhe maũndũ mũnengere thimũ yaku akombe nayo koherethu 3 kahari 1 ĩroiga atĩrĩrĩ kĩndũ o gĩothe nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo kĩndũ o gĩothe nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo ongo nĩ ihinda rĩa kũhikahika baba ni ukuruta rwarani nduhike angĩkorwo nĩ ihinda rĩa gwetha wĩra etha wĩra andũ aritũ me mũrĩmo mathira gũthũkũma nĩ ihinda rĩa gũthũkũma thũkũmai na Ngai amũrathimĩre ũthũkũmĩro-inĩ wanyu Ngai amũtiganire na kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũma mwathũkũma mũthiage thibitarĩ na nĩ ũru mũno gũthiĩ gũthũkũma ũhike to ti ihinda rĩa kũhika ihinda rĩa gũthũkũma rĩngĩgĩcemania na rĩa kũhika rĩ rĩu Ngai aroke gatho bata nĩ mũka tũrathime kĩhiko haya kĩiga atĩrĩrĩ ona ũndũ wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ rĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo ũguo nĩ ta kuuga atĩa nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkena nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũrĩra nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũkomania nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũciara na nĩ ũru mũno gũthiĩ gũtha ihinda rĩa gũkomania nawe nĩguo atĩ ũrathiĩ gũtwara ũthiĩ ni makosa sana ni mahitia muno ihinda riu ria gukomania muigue wega we urehe uthingu waku hau na nikio ndakwirire undu itekaga nditonyaga urire na kiremba ni wenda kunyona itari kiremba ona ingithie njigua riu anga iria twaingira ni anga ya mautamu riu nyambaga gukiiga thi ngakimera reke nyambe hoye Ngai ino kenyina mirere Ngai ino nituritungana Ondo na ihinda rĩaguo That's why I don't fake life and I will never fake life. No andu ngi mũndũ mahĩtĩtie mũno andũ arĩa rĩrĩ tarĩu kwĩna andũ hĩndĩ ya kũruta wĩra athiaga kanitha hĩndĩ ya kũruta thiaga kanitha wewe mũkĩgu batie kũhũrwo mbara kana ũragwo nĩgetha Ngai ndagacambe angĩkorwo nĩ ihinda rĩa kũruta wĩra thiũrute wĩra angĩkorwo nĩ gũtungata that is it. Ngai aigananirie maundu macio mothe uguo na nikio wonaga mundu angega gukorwo na rapu ya maundu mothe mundu ucio ni atiaga ikinya. Let me tell you, ithe tutirathite guthika wa mugu ingiokire ndina Kenyatha na ma bling bling lungionirie John ai mundu wa ngoma. Very true. Ona njia gwetire ngoma. Ona njajitire ngoma kana njira inoka o negwithikira. Negwithikira. So undu wothe ni ihinda rĩaguo. Haya nike tuthi na mbere ni kuri hingo ya guciarwo. Ni kuri hingo ya guciarwo. Ona hingo ya gukua. Ona hingo ya gukua. Koguo mundu ni wega amenya ni agakua giko ni muciare. It is very true to know that ni ugakua na ni ubatie guthondeka ngwataniro yaku na Ngai ni undu wa hindi ria we ugakua. Allow me to say this. Mundu athondekaga ngwataniro yake na Ngai hindi ria e muoyo. Niguo hindi ria agakua riu Ngai akamutetera na nikio tugaga atiriri henda gifungo tuinaga atiriri inyue twekai a Jesu tene
andũ arathime no andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo no amwendaga na ningĩ mwakua ndakamũtiga. Ndũhonokaga Samu witũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũyũ, ũhonokaga nĩ tondũ wa maũndũ merĩ, ũhonokaga nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra, na wakua rĩ ũgathamaka rĩngĩ. Aya tũtiakĩrĩkia, nĩ twarĩkia baba. Aya nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda, ona hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande, ona hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande, hĩndĩ ya kũraga, hĩndĩ ya kũraga, na hingo ya kũhonia. nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gwĩka atĩa, kũhanda, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũmunya kĩrĩa kĩhande. Ta karati. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũ-invest, na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũrĩra investment ĩyo. Ngũthaithĩra mũndũ o wothe ũratuga mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩ mĩaka-inĩ ya kũ-invest, Ngai witũ ndakanagirie ũka-invest. Tondũ rĩrĩ, thũ cia mũtũrĩre wa mũndũ imũkaragĩra harĩa hinya-inĩ wake ũrĩ. Ũgakora andũ aya nĩ marutaga wĩra no matũraga thibitarĩ, andũ aya nĩ magũrire mĩgũnda matũraga na macira. Rĩu hau nĩho caitani aingagĩrĩra. Ũgekaga opposite ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Ũgekaga opposite ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Tondũ we ithe ndũrĩ nawe nginya tũthee twa mĩaka 70 tũgĩthario ũkarigwo waganu ũyũ araruta kũ? Waganu ũyũ mũndũ ũyũ araruta kũ? Ũndũ ũrĩa tũkũhoera Ngai, na nĩgetha Ngai witũ arogocwo nĩ gũtũrehe kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkoya Ngai akinyithie mũndũ thayũ-inĩ ihinda-inĩ rĩake. Wow, that is good. Yes. Akinyithie mũndũ thayũ-inĩ ihinda-inĩ rĩake. Ogo nĩ ndĩ waganu-inĩ. Thayũ wa waganu. Waganu-inĩ ũcio ndũkarware. Ndũkarware mũrimũ wa bũrũri. Ũkĩagana nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai akona arĩ. Thikĩrĩria, reke tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ twĩrwo hingo ya kũhonia na hingo ya gũtharia. Nĩ kũrĩ hingo ya ona hĩndĩ ya gwaka, nĩ kũrĩ hingo ya gũtharia na hingo ya gwaka. Good. Haya, hĩndĩ ya kũrĩra, na hĩndĩ ya gũtheka. Angĩkorwo ta rĩu nĩ gũtheka tũratheka. Na ciana cia Ngai, don't judge us when we are in Memorial family. Wahingũra screen ĩno watuona, gũkũ tũkaga kwario ndeto cia wendo, ndeto cia gũkomania kĩmwĩrĩ, ndeto cia gũkenania, ndeto cia gũkenania, tondũ nĩ ihinda rĩa gũkena. Na ũmongere ũmere gĩkeno nĩ gwetha ũgethagwo. Gĩkeno nĩ gwetha maithori merehagwo no tekwenda. Kaĩ gũka gwaku kanitha-inĩ kũragũkunũra maũndũ. Ũyũ tiwe ũraria, nĩ mwathani ũraria. Rĩu ti niĩ ndũraga. And our viewers will be our witness. Kũrĩa kwanagia ũndũ serious, tũtiringaga wa. Twanathiĩ serious. Ũkanjĩra nginya ndoka na nguo cia tumia, nĩ tondũ hau tũtiraria ũhoro wa wendo. Tũrathiĩ ũhoro twĩ ũndũ tureka. Haya, akiga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ya gwathĩkĩra, hingo ya gwathĩkĩra. Nĩ ũgũthoma wega mũthuri. Wĩ verse K. Ndĩ verse ya hĩndĩ ya kũrĩa na hĩndĩ ya gũtheka, hĩndĩ ya gwĩthikĩra, ona hĩndĩ ya kũina. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũrĩra, ndũkanage kũrĩra. Waga kũrĩra rĩ, nĩ ũkarora depression. Nona mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa yũkanaga na andũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, yũkaga na mũndũ kũregana na reality. Nĩ ũkuĩrĩirwo, weru ndũkũrĩra. Nĩ watigirwo nĩ ex yaku. Nĩ watigirwo nĩ ex yaku. Na gĩkũringa ciana ithatũ. Na gĩkũringa ciama na morirũ. Ũguona mĩtandao-inĩ gũkũ akĩĩta singo. Ũkarigwo singo ĩno ĩha. Singo ya ngoma. Ihinda rĩa kwĩra, please. Ihinda rĩa gwĩthikĩra, please wĩthikĩre. Ihingo rĩa kũina ina. Ihingo ya kũina tondũ nĩ ĩroka ina. Haya, hĩndĩ ya kũhurunja mahiga. Hĩndĩ ya kũhurunja mahiga. Ona hĩndĩ ya kũmacokereria. Koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aganaga haha na ti ngoma. Nĩ ihinda rĩa kũhurunja. Haya, tũthikĩrĩrie. Hĩndĩ ya kũhĩmbĩria. Ona hĩndĩ ya kwĩhinga kũhĩmbĩria. Mwathani ndikanehinge ũguo. Mwathani ndũkanake ha kwĩhinga, ndũkanakĩrehe tene. Reke nyambe hĩmbĩrie. Haya, thikĩrĩria. Hĩndĩ ya gũcaria. Hĩndĩ ya gũcaria. Ona hĩndĩ ya kũrwo nĩ indo. Ona hĩndĩ ya kũrwo nĩ indo. Ngai aronania atĩ these are seasons. Be prepared. Tarĩ twĩ season-inĩ ya mbura Kenya. Twĩ season-inĩ ya mbura Kenya. Ndũngĩkiuga atĩ gũkorwo kwĩna ũrege kũhanda nĩ ũkuona thĩna. Aca nĩ ũkuona thĩna. Please do according to what the time is allowing you to do.
Hĩndĩ ya kũiga, ona hĩndĩ ya gũte, hĩndĩ ya gũtembũra, ona hĩndĩ ya gũtuma, hĩndĩ ya gũkira ki, ona hĩndĩ ya kwaria. Koguo nĩ mahĩtia mũno mũndũ kwaria hingo yake ya gũkira ki, na no ũru gũkira ki hingo ya kwaria. Ngai arera andũ atĩrĩrĩ, season ĩno rĩ, ngũkũhe rĩu ũũgĩ, ngũkũhe rĩu knowledge ya kũmenya ũrĩa ũgũikara season-inĩ ĩno. Are you understanding? Na kiu nikio tukuhoera andu aya maratũthikĩrĩria ũmũthĩ. Season o yothe mũndũ arĩ, Ngai atũme ndĩgathiĩ kĩrie. If it is your morning period, don't come on okirie. No mere atĩrĩrĩ, yes. Season ndĩtũraga. Season ndĩtũraga. No korwo mũthĩ nĩ kũrĩra ũrarĩra. No korwo mũthĩ nĩ kũrĩra ũrarĩra. No ndũgũtũra ũrĩraga. Now let me tell you my brother, kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũgũtũteithia ithuĩ ndĩ understand our season. Can I surprise you? Kwĩ hĩndĩ tũtakahota gwĩka content ici. Either nĩ ũthire mũno kana niĩ nĩ thire mũno. Kana ihinda rĩrĩkinyĩte. Ũguo nĩ ta kuga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtonaga haha rĩ, nĩ ihinda rĩake rĩakinyire, rĩa kwaga kuoneka. Nĩguo. And we cannot force issues. Nĩguo. That is it. Hingo ya nĩ kũrĩ hingo ya kwenda, ona ningĩ na hĩndĩ ya gũthũra, hĩndĩ ya mbara, na hĩndĩ ya thayũ. Koguo hĩndĩ mbara ĩkinyaga, na no nginya ũmĩrũe. Hingo yaku yakinya ya mbara ndũkaneherere. Rũa mbara piũ, no season ũgatirĩrĩ ndĩtũraga. Season ndĩtũraga. Ngai aroteithie mũndũ wothe wĩ gĩkeno-inĩ haha aingĩre season-inĩ ĩrĩa kũingĩra, Ngai amũteithie. What we can pray, it is the grace, ũtugi wa gũgũtũkua hĩndĩ yothe. Are you understanding? Angĩkorwo nĩ gwaka ndĩraka rĩ, Ngai ahe grace ya gwaka, ndagakĩnjũmĩire ningĩ mwako ningĩ ngĩonekane ta itarĩ mwĩte. Grace. Ndagagũtiganĩrie. Ngai ndakandiganĩrie. Nĩ mĩthimiti ndĩrenda, nĩkĩ ndĩrenda, ta rĩu nĩ ndĩrakwĩrire tondũ Ngai nĩ aratũheire mabati. Maya ona marĩa ma mbere nĩ maraurĩte hĩndĩ ĩno, nĩ maraurĩte no Ngai nĩ aratũheire mangĩ. Season, Ngai atũhe grace ya season ĩyo. Unanielewa vizuri? Ũkũnyita kana nĩ ndĩkũkũnyita. Mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra rĩ, egunaga atĩ na wĩra ũcio etungumanagia naguo. Nĩ nyonete mĩtangĩko ĩrĩa Ngai ahete ciana cia Adamu nĩguo itangĩkage nayo. Ombire kũndũ o guothe gũthakare hĩndĩ yakĩo. Ona ningĩ agĩkĩra kĩriga ngoro-inĩ ciao. Matikanamenye wĩra ũrĩa Ngai anaruta kuma o kĩambĩrĩria nginya ithirĩro. That is God. O ũndũ na ihinda rĩaguo. O ũndũ na ihinda rĩaguo. Simple message. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthũkũma. Ngai arogũkanĩria maũndũ memenyiria ingĩrĩa indo iria ũrathũkũma. Tondũ kwĩ hĩndĩ tũtakahota gũthũkũma. Nĩguo. Kwĩ hĩndĩ rĩu tũkahotaga gũikara thĩ tũkarĩa kĩrĩa tũthũkũmĩte. Rĩu ndaimono kana ngoma iria ingĩingĩra hĩndĩ ĩno ũrathũkũma rĩ, Ngai arokwehereria. Ngai arokwehereria. I think tũragĩbatara gũkorwo tũkĩ-understand mahinda. Very true. Ona hera atĩ thigiri nĩ kanyamũ kanini, no nĩ kaigagĩra mũthithũ. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa gatakahota kwĩyoera. That is the knowledge of understanding time and season. Ũkĩona ũkĩũrio nĩ arũme marenda gũkũhikia rĩ, tiga kũmarega. Tondũ season ĩyo ya kũhetũka. Nĩwona season ĩyo ya kũhetũka, ona ũngĩkahaka maraci ma China. Ona ũngĩkĩhaka makeup. Tondũ kwĩna andũ meringaga hĩndĩ ĩyo arorio no kwĩringa mũndũ wa Ngai twĩtĩkĩre mũndũ wa Ngai ĩtĩkĩra mũndũ ũguo gatagatĩ ka andũ acio marakũria ndũngĩaga ũmwe ũgathiĩ nake na kũhiki. No wewe ringa rĩrĩa ũrorio. Tũgũkũgoca tũkwĩre imeni nene imeni kanini rĩrĩ rĩngĩ nĩ ũrutire rwara. Nĩnjĩra kũigua Bishop JJ akiuga atĩrĩrĩ, aki Bishop waku rĩ, akiuga nĩ ũru mũno kwaga handabu wĩna mĩaka 35 na no ũrathiĩ ũkĩinaga harĩa youth-inĩ nĩkĩ wetereire? No, understand you. Rĩu na he ũndũ aroigire atĩrĩrĩ, atĩ wĩna mĩaka 35 na magũrũ nyitithanĩtio ũguo wathi mũndũ rĩrĩa ũkũhutia ũguo. Kũu nĩ kwaga handabu. Kune kwaga mĩtugo. Mũhitha njaga na ciara. Ũragĩka ũguo nĩkĩ we? You cannot act like you are 18 years. Season ya gũciara. Mũndũ wa Ngai season ya gũkena rĩ, kena. You can understand. Ngai ahe andũ understanding ya knowledge. Number 1. Number 2, Ngai ahe andũ grace ya kũmakua season ĩrĩa yothe maragerera. Number 3, Ngai agitĩre mũndũ wothe wĩ ihinda-inĩ rĩake rĩa gwetha. Amuhe favor. Arĩmie kũrĩa gũkumia.
wewe na opportunity ya kuona biari Ngai akurathime. Ngai akurathime. Twina migunda turendia ya Finland. Finland Properties Limited. By the way, ona migunda yo turendia Finland ni wega tumere haha. Exactly. Ni aikora hena migunda ingiri comedy. Wewe endaga kundu ugaceto wake. Very true. Ukagwa Finland Properties Limited. Eno niyo migunda I highly recommend migunda eno. Na mundu aguraga mugunda kana investaga hindi ria ena wĩingĩ wa finances. Njirega kwira my wife atiriri twendie kia twari na kia kinjira asa. Ni ihinda ria kwendia. Ria nini muno tukiendia. Ni ihinda ria kuongerera. Ni ihinda ria kuongerera. Are you understanding? Ngai akwe understanding. We ũraingĩrĩria mbeca each and every month. There is flow. There is flow. Please save for your future. Do two things. Invest and save. Na kwira andu tukwenda matwiragira kwi andu hingo ciothe maita maingi wona mbeca cia utumagira andu anyu. Umenye matuko maku magwetha mbeca no marathie na mbere na guthira. No marathie na mbere na guthira. Na andu acio utumagira mbeca tiete ni magagwiciria. Aca matigagwiciria. We yake we ni ihinda rĩaku rĩa kwĩyaka. Enda mundu uri ungi we ambirire. Ambirira we kwĩenda ucoke wenda mundu uri ucio ungi. Andu ni mamenye understanding ya ihinda rĩao ni rĩrĩkũ. Niki Ngai arenda nawe ihinda-inĩ rĩrĩ. Please ekaguo. Tau ni wira wakwa ni gwakira andu manyumba. Ugukia gugiaka ndiki na ndironire hena mucio urathire. Hena ucio tigathi kuhingura. Ngai witũ rotuteithie. Ni twambiririe mwako muthenya umuthi. Within 3-4 days tuko through. Ngai witũ rotuteithie tucenjeria andu acio miturire. Na no tukumacenjeria. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku rĩa gwĩka ũguo. Na we hĩndĩ ĩrĩa wanakinyĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgetha. You are my witness. Ni ũgethaga wega. Ngai anandirika. We maita merĩ ũgethete ndĩ hakuhĩ. Ndire ragĩthiĩ ũkenete. Ngona Ngai nĩ agũtindĩrĩra mũno. Ngai nĩ aragera mwanake ũyũ. Ngai nĩ atũmire ũgethe hĩndĩ ĩrĩa wakagĩra mami wanyu nyũmba. Mũno Ngai akĩhe favor. Ngai agĩkũhe favor mũthenya ũrĩa wahingũrire nyũmba ĩyo. Na Ngai agĩkũhe favor mũthenya ũrĩa tũra celebrate-aga. Mĩaka 10 hĩndĩ ĩno gacunguruma koneka. Hĩndĩ ĩno mũthee gacunguruma konekana. Tondu yari ihinda rĩaku rĩa gwĩka atĩa? Andu me wĩra. Andu me wĩra ni. Na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ. Mũndũ wa Ngai ekuona kĩndũ gĩkũmũhĩnga. Ĩndĩ kĩu kĩrahĩtũka mbere yaku. Ndona nduma. Jehova ekuongereria kanitha-inĩ. Rĩu rĩ. Nĩ wega rĩrĩ. Nĩ wega gwĩka ũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Very true. Kwa muthenya ndakũrire atĩrĩrĩ, ndingĩrira gũka mũrĩo family okũrĩa guothe ũngĩnjĩta. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũhanda. Na nĩ wonete Ngai agĩkũririkana. Nĩ ũgũkĩona. Mabati andu no mara riu tugugwitiria thimiti nigukena muno nigukena mutoro kuwira uria tutigarĩtie ri kuria mbere ni turikitie mabati mothe kuria mbere turabatara icicio kuria na riu guku tugekera kabro guku thi guku ti thimiti na guku mbere kigongona ri gypsum no ngia tukeraga kigongona githaka I've been able to do this for now na though no ngira andu kindu ngiri imwe ni turacokeria mathani ngatho yes na ndu nimegutuhe thimiti amina riu ri thini wa Psalms 91 toro ni ngenagia muno thoma umuthi twina riandiko Daudi igire atiriri Daudi igire ati mwathani ndeithia gutara matuko makwa nigetha ngie na ngoro ya kuhiga kwi andu maikara mari akigu ihana ni twathomire 90-12 ikoiga na no nĩ maandĩko ndakwĩra we nĩ ũramahutahutagĩrĩria tiga nekero mi wona watukanĩrwo ndagĩka ciaku cigana ona rĩu wĩ sawa aya gĩtũmenyithie gũtara matuko maitũ Jehova gĩtũmenyithie gũtara matuko maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga rĩu nĩ ihoya mwandĩki wa thaburi ĩno arahoya Ngai. This is not just many of the Bible verses to give us emotions and happiness. Rere nĩ ihoya mwandĩki wa thaburi ndeithia gũtara matuko makwa. Thoma rĩngĩ. Eke atĩrĩ gĩtũteithie gũtara matuko maitũ. Gĩtũmenyithie thoma handĩkĩtwo nĩ wĩkuongerera kaũndũ maita maigana ona. Ndĩna ngoma. Pepo. Toka ukiria. Gĩtũmenyithie gũtara matuko maitũ. Nigetha tũgĩe na ngoro cia kũhiga. Ngai aroteithia we umenye gũtara matuko maku. The investment ĩrĩa ndĩreka haha nĩ tondũ ndĩramenya thaa ici nĩguo ndĩna ihinda rĩa gwakĩra Ngai.
kwe hende itakona ihinda rĩa gwĩka ũguo kana njĩke maũndũ manene. Amina. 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 Sai dhabina. Asante Bwana ndiye tuajiri kazi. Gĩtũmenyithie. Ona rĩu menyithia we. We menyithia gũtara Nigetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩra. Ona rĩu menyithia gũtara ndona wĩna ngoro ĩmwe. Andũ nĩ mohĩge. Andũ Ngai aromateithia na rĩu nĩ ihoya mũndũ ahoyaga Ngai. Nona gũtara kũmenya gũtara nĩ kũmenya gũplan. Na nĩ marĩ ũkona atĩrĩrĩ ta rĩu thaa ici rĩ mĩaka ya kũhika nĩ kwambĩrĩria mĩaka 18 nginya mĩaka ũkinya hau 30 ũcereirwo mũno. Ũcereirwo mũno. Especially mũirĩtu. Exactly. Mũirĩtu ũgĩthiĩ kũringa 30 ũguo wambia kũringa 30 ũguo waringa 30 waringa 30 umenye rĩrĩ umenye anake arĩa mangĩkũhikia wĩna mĩaka 30 rĩ nĩ mũndũ wĩna mĩaka 35 nĩ mũndũ wĩna mĩaka 35 to 40. Very true. Acio nĩ makorwo mahikanĩtie. Acio nĩ makorwo mahikanĩtie. Ũngĩrũgĩrĩra season yaku ya kũhika no Ngai akũiguĩrĩire tha. Uga rĩngĩ. Wamĩrũgĩrĩra season ya kũhika no Ngai akũiguĩrĩire tha. Cokera rĩa gatatũ. Ĩkai nawe. Warũgĩrĩra season ya kũhika na kũhikania no Ngai akũiguĩrĩire tha. Period. Ngai witũ arogũteithia gũtara matukũ maitũ. Gũtara matukũ rĩ nĩ kũhota gwĩbanga. Ũkũrũ ũrĩagwo nini. Ũkũrũ rĩ ũrĩagwo nini. Invest. Thaa ici ndĩna hinya mũingĩ ũngamenya atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩrakenererwo nĩ mũhĩrĩga wa Sarah rĩ ndigaitangaage hinya wakwa ũguo ĩ tondũ ciana icio ngũciara nyingĩ rĩ ndakũra ndĩna mĩaka 50 ikandanga. Are you understanding? Okay. Gũtara matukũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ thaa ici rĩ I am in my peak season. Ũndũ ũrĩa ngwĩka thaa ici ndĩna mĩaka ĩno 30 to 35. Ũndũ ũrĩa ngwĩka kuma mĩaka 20 to 35 nĩguo ũrĩaga mũndũ kuma 50 to 70. Tarĩu nĩ encourageaga andũ ngamera atĩrĩrĩ nĩ wega Ngai angĩgũteithia tondũ Ngai nĩ ateithagia mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 40 ũkorwo wakĩ angĩkorwo nĩ wenda gwaka nyũmba yaku ya family ũkorwo wakĩte is the best thing. Is the best thing to do as a man. Because athongo muga atiriri life starts at 40. Uko ni urekanĩtie na maũndũ marĩa basic. Magogo nĩ rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ abatie gũkorwo athomithĩtie mwana wake ũrĩa last born rĩ abatie gũkorwo rĩngĩ secondary kana university. Na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũraciara. Life nĩ mũtũrĩre nĩ gũkenera mũtũrĩre. Kwĩrwo life starts at 40 tikuga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũbatie kũruta wĩra. Nĩ ũbatie rĩu gũkenerera mũtũrĩre ũyũ life mũtũrĩre. Tikorera motorere by the grace of God Ngai angĩnjiguĩra tha. I want to tell you today ingĩkinya mĩaka 40. Can I tell you today something? Nĩ ndahikania ndĩna mĩaka 21 we warĩ mwaganu pio niĩ kuma gũciarwo nĩ ona kũmenya ndeto ĩno ndamenya ndĩ natharĩ priority hau niĩ ndahikanirie ndĩna mĩaka 21. Koguo nĩ ndakoretwo ngĩ project ngĩkinya mĩaka 40 ndeto ya gũthiĩ ũrĩrĩ nĩgetha njiare nĩ ũrĩkanĩtie nayo. Nĩ ndĩkanĩtie ũrĩrĩ no ngangenire no ũkenire rĩu no ngenire from 40 years kwambata. Angĩkorwo ahikania na mĩaka 21 rĩ that mean atĩ wewe wĩna mĩaka 40 mwana waku akona 19 years. Very true mwana wako first born na first born wako na second born matiganĩte na mĩaka 3. Second born na third born matiganĩte na mĩaka 2. Third born na fourth born nĩ ngũgũtarĩria twarĩkia. Nĩ wenda kũmenya mũno we. Nĩ wenjera. Ũguo nĩ ta gũtara. Ũrenda gũtara mahaico marĩa ngĩtira. Nĩ ndona gacĩra karĩogerei. Nĩ kũmenya mũgũnda ũcio nĩ magatĩra nĩ magarĩ. We conoka we. Itheria ciao. Itheria magwaku. Mwathani tuteithie gũtara matukũ. Ngai witũ arotũteithia. That is the message today. Ngai arogũteithia gũtara matukũ maku ũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna income flow nene rĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo hĩndĩ yaku ya maũndũ merĩ investing and saving. I'm repeating it again. Thikĩrĩria iciana citũ hĩndĩ ĩrĩa ũkona wĩna wĩingĩ wa flow ya mbeca ukamenya rĩu nĩrĩo ihinda rĩaku rĩa gwĩka maũndũ merĩ investing and saving. Waga gwĩka ũguo no ũkarigia na ũkũrũ wa gũconoka.
Na nekio turamera moke kure gwa Fineland Properties Limited. Ni turamwenderia migunda ku gwa Fineland Properties Limited. Na ni migunda ikundu kwega muno. Ndamerie kure kwa Ndindi Nyoro. Kundu kwina barabara, kundu kwina mai, kundu kwina thitima, kundu guthondeketwo kwega. Na mugunda ucio ri kindu kira turakwira ugure ri. We are the brand ambassadors. We are the brand ambassadors. Ithuĩ turendia migunda. Koguo tutikwenderia kindu kiuru. Na riu ri tiria wendagirio weterere gugakura. Aca. Kundu kuu ni gukuru. By the way, kundu kuu ni gukuru. Tiga no haria rengi unyihu wa cekeri. Ingĩkĩringithania gũkĩrĩkia kanitha na kũgũra. By the way, I highly recommend mundu ucio ni mugunda ingĩ recommend andũ arĩa maratwĩrorera. Tiga ona kũ recommend ona niĩ mwene ndakwĩrire atĩrĩrĩ. Ingĩona thaa ici mbeca no kũgũra. I will buy there. It is a very good place. Ona ndire ndandĩkĩte mĩgũnda mĩega ta ĩyo. Atĩ na kũrĩa ũgwetagĩrĩre kũrĩ ũcio nĩ mũgũnda wĩ kũndũ is a prime land. In fact ona korwo nĩ kũndũ kũngĩ mũgũnda ũcio ũbatiĩ kwendio milioni ĩmwe. Nĩguo, by the way, it should be a million. It should be a million, but now we have an offer of 660,000. God bless you so much. Thank you very much. No hora namba cia thimũ nĩrekĩrwo hau nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria. Exactly. Rĩu nĩ ndakena mũno tondũ wa gũgũcerera. Na ngona wĩra wa Ngai no ũrakĩruta. Nĩguo. Na Ngai nĩegũtũteithĩrĩria, Ngai nĩegũgũteithĩrĩria nĩgetha ũhote kũrĩkia wĩra ũyũ. Nĩgetha wĩra wa Ngai ũhote gũthiĩ na mbere. Yes. Ũrabatara thimiti ta cigana? Niĩ gũkũ wĩra ũrĩa wĩ gũkũ nĩ mũingĩ. Rĩu nĩ no njĩtĩkĩririe Sam rĩ athiũrũrũke gũkũ. Kĩrĩa mũndũ angĩona gwĩka rĩ eke. Gũkwĩra nĩ cigana na nĩ cigana. Mũigithĩ ndĩrona gũkũ wĩra ũrĩa wĩ gũkũ. Kanitha ũyũ tũwakĩte nĩ wa 70 feet by 40. 70 feet by 40. Mabati maya maika marahũthĩria nĩ ndĩrecirĩtie mangĩhũthĩra 300,000 na ndakwĩraga marahũthĩria 500,000 nginya labor. Nginya labor kanitha ũcio rĩu hau ũkinyĩte ũhũthĩrĩte 1.5 na nĩgetha ũrĩke ũrenda 2 million nĩgetha ũkorwo atĩ kanitha ũcio nĩ weka atĩa nĩ warĩka. Yes. So ndũkĩoe namba yaku mũndũ ũngĩenda gũgũikĩrĩria kĩndũ, mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe. Nĩguo. Ĩni. Namba yakwa nĩ 0713 111 062. 0713 111 062. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ Ibrahim Karanja Mwimenyi. Ona tera Samu athirukie kamera harĩa ũguo oke nayo ũguo. Samu tathiĩ kuma harĩa. Na wĩra mũkũri no ũrĩehere harĩa. We mũkũri no ndwehere hau hĩndĩ ya magetha. Ta Samu tathiĩ nginya nja, thiĩ nja biũ, thiĩ nja oe hau. Ukatambe tũrĩkĩre getha woranagie tũkĩrĩkĩrĩria bothiũrũke ũguo ũguo nĩ arabatara gwĩkĩra tũhe ithimiti tũhe indo ciothe nĩgetha mũtungatĩri akĩgĩe na kĩgongona kĩega. Exactly. Agĩũka kũrĩa kwa mũrĩo agagĩũka na handafu. Very true. Na nĩ tondũ ndatũkire mũhunjia wa andũ a mũrĩo rĩ, andũ a mũrĩo nĩ make kanitha wao. Thank you very much. Tũhe namba. Ngũcokera namba rĩngĩ. It is 0713 111 062. 0713 111 062. 0713 111 062. Ibrahim Karanja Mwimenyi. Ukimathithira mani follow. Thank you very much. Ndukimere kũrĩa megũgũfollow. Yes, niĩ nĩ ngoragwo na YouTube ĩtagwo Apostle Ibua Kayone. You can follow me, you can subscribe na nĩ ngũkena. Nĩ ngoragwo na Facebook page Apostle Ibua Kayole. Ũngĩni follow no ngũkena. TikTok yakwa nĩ Apostle Ibua Kayole. Ũngĩni follow no ngũgĩkena. God bless you so much. Na tũtungataga gũkũ nĩ Njiro, gũkũ nĩ Nairobi, Njiro Town, Kangundo Road. Makama hardware stage. Wakinya stage iyo wahura thimu iyo ukureho nginya kanitha-inĩ. Tuhoere. Asante. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno na nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno. Watwarĩrio ũmũthĩ watwĩra atĩrĩrĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Ndaka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani wandehera mũrata wakwa mũnene wakwa thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga. Jehova Ngai wa mũrehe gũkũ twĩre andũ aya atĩrĩrĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Twakũhoya maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere andũ aya mamenyithie gũtara matukũ mao nĩgetha magĩe na ngoro cikũhĩga. Ũndũ wa kerĩ Mwathani marũgamĩrie hathara marũgamĩrie Ngai wa matunda maũndũ marĩa mangĩtũma mathũkũma matikone umithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Matũrĩrie kĩrathimo gĩaku. Nĩ kũrĩ na andũ mekuona video ĩno Mwathani nĩ twamahoya thimiti, nĩ twamahoya mahiga, nĩ twamahoya kabro, nĩ twamahoya fumbi, nĩ twamahoya gypsum, nĩ twamahoya mbeca cia gũthondeka kĩgongona gĩkĩ kĩagĩre. Ngai wa matũrĩ twagũthaitha andũ a Mũrĩo family magĩthondeka kĩgongona gĩkĩ makĩruta mbeca ciao batiraruta nĩgetha marathime, bararuta nĩ tondũ nĩ marathimĩte ũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa wothe
ukũingĩra M-Pesa-inĩ yake Ngai wa matu na atũme kĩndũ gĩkĩnene kana gĩkĩnini ũromũhingũrĩra njĩra ũromũrathima ũromwĩka wega ũyũ Ngai wa matu mbeca ciake itikana thiĩ thibitarĩ Ngai wa matu ndakanagũre mũgũnda athiĩ hathara thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku maũndũ mao na mĩbango yao twamĩrekereria moko-inĩ maku ũmarathime na ũmeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho Amen. nĩ ũgeithirio nĩ Baba John kuma kũrĩa USA na wageithio nĩ Stella ũrĩa wanjĩria ngũhe 5,000 kuma kũrĩa USA nĩakunete ingĩ ndarĩ arahe ingĩ no angĩhe we Stella nĩ mũndũ mwega mũno Stella tũmwĩkĩrĩra maguta aumire agatagĩria. Thank you very much. Asante sana. Asante. Murega njĩtagwo David Ndogo na nĩ CEO wa Finland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera ũikaro na warĩka ũikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte ri ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tuikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku akĩra aciari aku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Finland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Finland Properties Limited kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ kũndũ mũndũ angĩaka retirement home mũndũ angĩakĩra aciari ake na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, o ti mũndũ wakĩte na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Eni gũkũ nĩ kwanyu nĩ kwa guka wanyu kwa Njoguo Kĩharo constituency wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. hũra thimũ ya Finland Properties Limited 0768 88 99 23 ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ na tũmere atĩrĩrĩ ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ ũyũ ũyũ mũgũnda ũyũ tĩri. Thank you. Asante.